Na Jesu nĩgetha twĩgĩre na thayũ. Rekei tũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka ibuku-inĩ rĩa Afeso mũrango wa 3, twambĩrĩrie hau 14 o kinya tũrĩkie. Naho hekuga atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie Ithe witũ ndu, o we ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo Baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ-rĩ. Ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa na thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo Roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mĩri thĩinĩ wa wendani, na mũgakwo gĩtina kĩaguo. Na tondũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe aamũre, mũhotithio kwĩgwatĩra wega wendani wa Kristo, ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte, na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ, na ũrĩa ũrikĩte na thĩ, na mũmenye wega o mũndũ ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo ũiyũru wothe wa Ngai. Na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ ma ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia nĩ ũndũ wa ũhoti wake-rĩ, arutaga wĩra thĩinĩ witũ-rĩ, o we ũcio arogocwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiarwa-inĩ ciothe tene na tene. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngatho kũrĩ Ngai. Thank you Baba Oscar nĩ gũtũthomera wega. Tũikarĩte o ũguo, tũhingũre mabuku maitũ ma nyĩmbo, rwĩmbo 320 na njĩra ya mahoya, na twĩharĩrie kumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũikarĩte ũguo tũine rwĩmbo 320, rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndiũkia, Jesu we mwene nĩ anguĩrĩire akĩndiũkia. Tũtongorio nĩ kwaya, rwĩmbo namba 320 na njĩra ya mahoya. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũndiũkia, Jesu we mwene nĩ anguĩrĩire na akĩndiũkia. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa ndorĩte nĩ ũndũ wa mehia, ngĩaga mũnduĩria, Jesu we mwene nĩ anduĩririe na akĩnyona. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Rĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku, harĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũke. thakame rĩrĩa ũrĩte nokaga njĩra yakwa na muoyo mũgwathĩrĩria kuonagĩrĩria mũtharaba nĩ haha haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ haha haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ. Rekei tũrorete mũtharaba tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi 10 twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesu, Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ thutha wa Epifani. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, na nĩwe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ ĩno. Thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma muoyo witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrekanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mkuu witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake, tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera president na arĩa othe me rungu rwake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twagũthaitha ũroe na tha ciaku president witũ Dr. William Ruto na arĩa othe me rungu rwake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa bũrũri wa Kenya na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wikĩka maũndũ marĩa manene na mageganagia, tũthaithĩra bishofu aitũ Bishop Charles na bishofu arĩa angĩ othe me thĩinĩ wa province na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, atungatĩri othe, evangelist, leaders, ona arĩa othe mwathani ũhete ũtungata, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma maitĩrĩrie mbere rĩtathira rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra ũtũhe maũndũ macio mothe nĩgetha mwathani na mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo, amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahotaga. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahotaga. Ũkĩra, ũkĩra rĩu tũrũgame, ĩni ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa, wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathira, ũkarigwo ĩ ũkĩra. Worship team, worship team, come forward. Rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, we ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, we mwĩhoko waku ũgathira, we ũkarigwo ũgwĩka atĩa, wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko ũgathira, ũkarigwo ũgwĩka atĩa, we Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. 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 Twanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Twanĩrĩre. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Jesu mũthamaki mũrũthi wa Juda. Jesu mũthamaki mũrũthi wa Juda. Alifa Omega, Jesu mũthamaki mũrũthi wa Juda. Alifa Omega, Jesu mũthamaki mũrũthi wa Juda. Jesu anĩrĩre. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Jesu anĩrĩre. Jesu tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Azungukia maisha yangu. Wewe Yahweh. Yahweh, Yahweh. Wewe Yahweh. Yahweh, Yahweh. Wewe tumwinue. Yahweh, Yahweh. Wewe tumwinue. Yahweh, Yahweh. Wewe anaweza. Yahweh, Yahweh. Wewe anaweza. Yahweh, Yahweh. Wewe mfariji. Yahweh, Yahweh. Wewe milele wa milele, Mungu wa ushindi ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa ushindi ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa ushindi ni nani? Wa milele wa milele, Mungu wa ushindi ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Azungukia maisha Anafanya yangu. nini maisha yangu? Azungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yetu? Azungukia maisha yetu. Wewe Yahweh. Yahweh, Yahweh. Wewe Yahweh. Yahweh, Yahweh. Wewe anaweza. Yahweh, Yahweh. Wewe ni muliki. Yahweh, Yahweh. Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tũtigane tũkĩrĩ kũ? Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho maitũ. Tũtigane tũkĩrĩ kũ? Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩekĩte manene. Nĩ manene maũndũ matarĩ mũndũ. Mwathani mũnene. Nĩekĩte manene. Manene maũndũ matarĩ mũndũ. Mwathani mũnene. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tũkĩrĩ kũ? Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho maitũ. Tũkĩrĩ kũ? Tũkĩrĩa ũtũngĩtanagio na ũithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena. Nakũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Kampeni ĩrĩa twĩnayo ndaitũ ihinda rĩrĩ. Nĩakuga Jesu witũ nĩahotanĩte, tweke moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie, tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Mũnene Etagwo Nikodemu nĩathire kwĩ Jesũ tukũ akĩmwĩra Rabii, maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ we umĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte, twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Mũnene wa Mayahudi Wetagwo Nikodemu nĩathire kwĩ Jesũ tukũ akĩmwĩra Rabii, maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ we umĩte kũrĩ Ngai igũrũ. Kampeni ĩno twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩahotanĩte, twete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩirie tũhunjie injiri tũtarĩ na guoya. Gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ. Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania. Haleluya, na haleluya. No haleluya kũu tũgacemania, no haleluya, no haleluya, no haleluya kũu tũgacemania. Tũkarũgarũga, tũkarũgarũga. Tũkarũgarũga kũu tũgacemania, tũkarũgarũga, tũkarũgarũga, tũkarũgarũga kũu tũgacemania. Haleluya, no haleluya. No haleluya kũu tũgacemania, no haleluya, no haleluya, no haleluya kũu tũgacemania. Athuri maratiga. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Athuri maratiga. Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ. Marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ, marũgĩre Jesũ. Nĩataga. Moige nĩahotaga, moige nĩahotaga, moige nĩahotaga. Nĩ mũtheru. Moige nĩ mũtheru, moige nĩ mũtheru, moige nĩ mũtheru. Nĩataga. Moige nĩahotaga, moige nĩahotaga, moige nĩahotaga. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheagwo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngwe Baba ũgĩthengie. Twamĩoe moko-inĩ maku macio moĩ kũmenyererwo na gũtũũria. Ĩtĩkĩra kuoya ngatho citũ twagũthaitha. Tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ mũthenya ũrĩa twarĩ haha. Tũkĩina, tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Jehova mũnene wa ita. Watũmenyerera kiumia kĩu gĩothe. Wacoka ningĩ watũcokanĩrĩria. Watũrehe haha ngwatanĩro-inĩ itũ nawe Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ twagũthaitha. Ũcoke ũtũrekere, ũtũrekere, o gũtũrekera. Mũndũ na rita rĩake, harĩa oimĩte nja ya wega waku, twagũthaitha tũrekere, tũtherie na thakame yaku, tondũ nĩ njigwo na rĩu. Twerekereria moko-inĩ maku. Ithuĩ ti ithuega mũno gũkĩra arĩa mena gũkũ nja. Twagũthaitha maririkane. Twagũthaitha marehe nyũmba-inĩ yaku. Twagũthaitha mahonokie. Twagũthaitha maitĩrĩrie roho waku. Na ũkĩmeka ũguo rĩ, ona ithuĩ twĩ gũkũ ndũkae gũtũhĩtũka. Nĩ tũkũririkana metenda-inĩ, Jehova mũnene wa ita. Ona amwe ao tũmoĩ na marĩtwa mao. Twagũthaitha ĩtĩkĩra kũmatungatĩra. Ta ũrĩa wanatungatĩra ndungata ciaku cia tene. Ona ta arĩa matũraga karia-inĩ mwathani mĩaka 38. Na ũgĩthiĩ ho na ũkĩmũhonia mwathani. Ona itumumu mwathani wanahonia. Ona cionje Jehova mũnene wa ita igetwara. Ĩtĩkĩra ona rĩu. Arĩa me itanda-inĩ mathibitarĩ. Arĩa me gũkũ mĩciĩ-inĩ Jehova mũnene wa ita. We mũcokanĩrĩria wa mahĩndĩ. Ũkĩmekĩra nyama, ũkĩmekĩra mĩhũmũ. Nyama ici iratura Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra mwathani gũcithondeka na gũcitura. Ndagĩtarĩ nao makĩmathondeka rĩ, onao mahe ũũgĩ. Jehova mũnene wa ita, no mahe wendo, nĩ tondũ nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ, rĩngĩ ũngĩ nĩ araturwo, rĩngĩ nĩ ekuona ta ataratungatĩrwo. Ona nĩ tũrona thĩinĩ wa na tũkaigua mwathani gũgĩtangathwo maũndũ maya na marĩa mangĩ, ona ndagĩtarĩ gũkĩrĩrwo, twagũthaitha maroho ma mĩthemba ta ĩyo, nĩmo tũraregana namo. Ona marĩa mangĩ me gũkũ mĩciĩ-inĩ mwathani magũkĩrĩra mĩciĩ ya andũ, na kũmĩhurunja, na kũmĩananga, ona kũnũha, awa mũthingu o ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ĩtĩkĩra mwathani gũtũnyihanyihĩria ndeto ĩyo. Nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũguo nowe. Twagũthaitha mahinda marĩa tũgũikara haha, ikarania na ithuĩ. Ndungata yaku ĩrĩa ĩkũrũgama mbere ya andũ aku mwathani, mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũrĩa wothe ũraruta wĩra haha mwathani, ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra mũndũ na rita rĩake. Ĩtĩkĩra roho arute wĩra, ũmũndũ wehere. Diocese itũ rĩ, twĩna mũtongoria ũrĩa ũtũthurĩire mwathani, na nĩwe mũbishop Ranji. Twagũthaitha ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kwenda gwaku. Awa mũthingu kũmũtungatĩra na kũmwĩka wega. Awa mũthingu nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Jehova mũnene wa ita, nĩgetha ahote gũtongoria rũru rwaku awa mũthingu. Ona ithuĩ rĩ, mwathani rĩ, twĩna atungatĩri ũrĩa tũhete. Na mũno makĩria mwarĩ wa ithe witũ Grace na mũrũ wa ithe witũ Stanley arĩa ũrehete gĩikaro gĩkĩ. Magacoka mwathani ũmeke wega, ũmatungatĩre, ũmahe hinya, ona ũhoti wa gwĩka maũndũ na ũũgĩ, ona ũtaũku wa gũtaũka maũndũ. Na ũkĩmeka ũguo rĩ, twĩna marĩrinda, Jehova mũnene wa ita, twĩna captain, awa mũthingu, twĩna athuri a kanitha, awa mũthingu arĩa marĩithagia matũũra maitũ. Ona ithuĩ tũrĩithagio matũũra-inĩ maitũ rĩ, ĩtĩkĩra ũkĩmarathima rĩ, na ithuĩ ndũkae gũtũhĩtũka twagũthaitha. Mathaa marĩa tũgũikara gũkũ ikarania hamwe na ithuĩ. Jehova mũnene wa ita, ĩtĩkĩra gũtungatĩra ngoro citũ ona meciria, ona thamiri ya mwĩrĩ ũyũ ũtatũraga mũno. Rĩu nĩ kũrĩ marathiĩ Jehova mũnene wa ita, angĩ me magũrũ. Arĩa angĩ mathiĩte marathiĩ na indo ici tũthondekaga na moko maitũ mwathani, na nĩmo maũgĩ maitũ. Nĩ ininire andũ barabara, twagũthaitha ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kwenda gwaku na tha ciaku awa mũthingu. Gũthiĩ na mbere na gũtũhingahingĩra mwathani ikuũ cia barabara. Ona ikuũ ici ingĩ mwathani tũtaramenya kũrĩa iroima. Ingĩ nĩ cia mĩaki, ingĩ nĩ cia kwĩikia rũĩ, ingĩ nĩ cia kwĩita. Mwathani twagũthaitha. Mehia marĩa twĩ namo, ĩtĩkĩra mwathani gũtũkirĩra. Ĩtĩkĩra gũtũguũrĩria mũndũ na rita rĩake, na wĩtĩkĩre gũtũrekera. Tũgagũcokeria ngatho nĩ bũrũri witũ. Nĩ ũwĩkĩte maũndũ ma magegania, Na mũno makĩria nĩ kĩrathimo kĩa mbura, tũhe ĩrĩa ĩgũtũigana. Twarora mĩgũnda itũ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ irio twĩ nacio. Awa mũthingu, ĩtĩkĩra gũtwĩka wega, tũhe kĩmera Mwathani, tũhe mbura Jehova mũnene wa ita ĩrĩa ĩgũtũigana, ona riũa na rũhuho ona heho, tũhe iria cigũtũigana, tondũ kĩmwe gĩakĩo kĩngĩhĩtũka gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ nĩ twathira. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũikarania na ithuĩ, na mũno makĩria rĩ, tũkagagwo we ũkonekaga. Awa mũthingu, bũrũri witũ wĩgocithie ta ũrĩa wegocithirie bũrũri wa Babuloni, ũkĩmenyeka wĩkuo matũũra-inĩ, mĩciĩ-inĩ. Awa mũthingu, kũrĩ athuri na atumia, kũrĩ anake na airĩtu, ona gwĩ ciana cia ngenge, twerekereria moko-inĩ maku rĩu, tũkĩmenyaga nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũtũrathima. Rĩu ningĩ nĩ ihinda rĩa kũhingũra thukuru kũrĩ ũritũhĩirwo nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ Mwathani gĩa kũrĩhĩra mwana wake thukuru. Gũtirĩ ũndũ wĩ hitho-inĩ, Awa mũthingu, ũtoĩ. Ĩtĩkĩra gũtikagĩte mwana ũkwaga gũthoma nĩ ũndũ wa kiugo gĩcunjĩ. Ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa kwenda gwaku gũtikagĩte mwana ũkwaga gũthoma nĩ ũndũ wa kũreherwo ũremi nĩ ũrĩa mũũru, nĩ tondũ ũrĩa mũũru nake nĩ ararehe ũremi, akarehe roho wa ciana kũrega thukuru. Handũ ha gũthiĩ thukuru igathiaga mĩtai-inĩ na gũthiĩ maũndũ-inĩ ma tũhũ. Twagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ithuĩ Mwathani hamwe na arĩa angĩ marĩ bũrũri-inĩ, Mwathani twagũthaitha tũkũmĩre roho ũyũ, na nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Awa mũthingu, twarana na ciana citũ, cigitĩre, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gwĩka ũguo nowe. Na kũrĩkĩrĩria Mwathani, marĩkia Jehova mũnene wa ita, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ithuĩ tũrabatara irathimo theri, twakĩrekereria harĩ we, tũĩ atĩ maũndũ maya mothe nĩ ũgũtũhingĩria, hamwe na marĩa mangĩ ũrahoywo bũrũri-inĩ na marĩa ũhoetwo kuma rũcinĩ gwata ithaa rĩrĩ, maturanĩre ũtũrathimanĩrie hamwe. Twagũthaitha na twahoya twĩ ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, owe Mwathani witũ, amen. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mũkũũri witũ. Haleluya, twakũgatha, haleluya, amen, haleluya, twakũhoya tũrathime. Tũkũhanda ihoya rĩu rĩtagwo ihoya rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira mara ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ wa hau twakinya. God is good and all the time. Ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai, irathimo nĩ tuonaga, irathimo nĩ tuonaga ciumĩte igũrũ, ciumĩte igũrũ. Ithuĩ tũrorete gwake, mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte, mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Okorwo ndũrĩ ũrageithia ũcio mũrigainie ngeithi cia mwaka mwerũ, ndũrĩ ũrakũra mwaka, mũgeithie no mwĩre Ngai nĩ akwendete, ena mĩbango mĩega igũrũ rĩaku, mahoya marĩa ũhoyaga matiũraga, Ngai nĩ egũkũhingĩria na mwaka mwerũ. Na kwa ũndũ ũcio mwĩre ehoke Ngai na mwaka ũyũ mwerũ, githĩ tiguo? Twĩhoke Ngai na nĩ tũrĩ na wĩtĩkio Ngai nĩ egũtũtwara twara. Aratwĩrĩire nĩ egũtũthiĩ mbere, nĩ egũtũharaganĩria tũthũngũri tuothe, ona nĩ egũtũhe titles of honor na nĩ egũtwambararia nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Kwa ũndũ ũcio twĩhoke Ngai. Mũthĩ mweri 14 Januari, tũtirĩ na ũira wa ũrĩa Ngai ekaga. Ĩĩ nĩ tondũ ona gũgĩkinyĩrio mweri 14 no kĩrathimo, githĩ tiguo? Wĩna thayũ wa ngoro, ũgima mwega wa meciria ona wa mwĩrĩ, kĩu nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Mwathani Ngai Ithe witũ arogocwo. Rĩu nĩ ngwĩta our secretary nĩgetha atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere, na agĩka ũguo nao kanitha madukani mũkorwo mũkĩharĩria mwĩkuo nĩgetha tũmũhe rwĩmbo mũgoce Ngai na rwĩmbo. Secretary, karibu. Kanitha Mwathani agocwo. Muthenya ũngĩ mwerũ, kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndũthomaga na ithuĩ, ũrũgame. Tũgũkũhe kahinda ũgeithie. Rĩega kanitha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Beno Wainaina. Kanitha ũyũ ti mũgeni na niĩ tondũ njiarĩirwo itũũra rĩrĩ na nĩkuo ndathiaga kanitha, kanitha ũrĩa mũkũrũ makĩria tiga ũyũ mwerũ. Thomaga kanitha wa Offred Street Baptist Church in Alexandria, Virginia. Kũu nĩkuo njikaraga na nĩ ngenagĩra Ngai. Thank you so much. Thank you nĩ ũndũ wa gũthoma na ithuĩ, na we welcome you na hĩndĩ ĩngĩ rĩrĩa wacera gũkũ. Handũ-inĩ ha area dean na PCC nĩ tũmũnyitĩte ũgeni o hamwe na arĩa marerorera service kana marathiĩ na mbere na service online, inyuothe mũigue mwĩ harĩa twagĩrĩire. Nĩ tũnũtĩte kũrĩ indo irora kanitha-inĩ, mũndũ oka na kĩndũ gĩake akamenyerera, okorwo nĩ bag, okorwo nĩ indo ciaku. Nĩ tũgĩte na indo cicokete kũra, ta rĩu English service nĩ kwagĩa na mũirĩtu wa te bag, na mũngĩrora itĩ-inĩ ũngĩona bag, please ũneane vestry nĩguo ĩkinyĩre mũirĩtu ũcio. Ya brown, ya brown. Maũndũ marĩa mangĩ tũrĩ namo mahana to ũũ. Senior Citizen Fellowship ĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi kwanjĩrĩria thaa 4 na ĩgakorwo ĩ ya Holy Communion. Mothers Union ũmũthĩ nĩ magũkorwo na ithurano cia Mothers Union thutha wa service. Mũtungatĩri nĩ egũtũtwarithia hau na mbere, na magacoka magatũmenyithia fellowship ĩkuo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday. Nĩ tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa Mũcatha project, ũhoro wa kũheana ihiga, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩheanĩte. English service maheanire 5,850, Kikuyu service 11,810, ciothe ciaturanĩrwo igoka 17,660. No tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũcio na mwaka ũyũ, na ũmũthĩ ihiga tũkwĩrwo nĩ James Mũturi. Na tũgacoka tũkamũririkania nĩ tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa fundraising ya Mũcatha ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri wa 6, mweri 9, tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Kuma men's department nĩ maroiga athuri othe macemanie thutha wa service harĩa nja ya nyũmba ya kama, na magacoka magatũmenyithia ũmũthĩ thaa 7 kwĩna conference ya arũme othe gũkũ Karura Kanyũngũ Primary School kwambĩrĩria thaa 7. Fellowship ũmũthĩ nĩ twanĩrĩirwo nĩ gũgũkorwo na fellowship ya matũra mothe marĩa tũgũthiĩ fellowship kũrĩa itũra rĩa Nazareth kwa Jeff Gĩthuku kwambĩrĩria thaa 8, na tũtikwenda gũikara service ĩno mũno tondũ kwĩna macakaya marathiĩ na mbere nĩguo andũ mahote gũthiĩ. Andũ othe tũcemanie kũu Nazareth. Kuma Jerusalem nĩ maratũmenyithia mũthenya wa rũciũ nĩ magakorwo na gĩthomo kĩrĩa makanyitanĩra na family ya the late Monica Kamenwa wa Jerusalem, tondũ ciana ciake ikoragwo igĩthoma gũkũ, nĩ tũgathiĩ service kuo kuma thaa 9. Judea nĩ marorio macemanie thutha wa service. Kuma ofici ya evangelist nĩ maraiga nĩ ekwanjĩrĩria gĩthomo, I mean, kũheana kĩrathi kĩrĩa gĩkambĩrĩria mweri wa February mweri 8, na mũndũ wothe wĩna mwana eyandĩkithie na evangelist. East Africa Revival ĩrĩ kuo mũthĩ kũrĩa PCA Kĩno kwambĩrĩria thaa 8. Mahoya ma Shiro Players magakorwo kuo mweri 27 ma Karura Archdeaconry kwambĩrĩria thaa 8 kũrĩa Karura, na climax ya mahoya maya mothe ĩgakorwo kuo mweri 2 wa February kũrĩa Mount Longonot. Mũtungatĩri nĩ egũtũhe ũhoro ũcio tũgĩthiĩ na mbere. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ ta maya: kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Kuria Gĩkonyo wa itũũra rĩa Karura wa Ngunyũ, nĩ ithe wa Gĩkonyo. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Ũyũ David Kuria nĩ anyina ũmwe na the late TPM Gĩkonyo, na ithe wa Gĩkonyo ũyũ wĩ haha hakuhĩ na across the road, na mathiko magakorwo kuo Nyahururu mũthenya wa Jumatano mweri 17. Family ya Mwaura Kamukie nĩ magũtũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Grace wa Mbui Mwaura kana Kĩhania kĩrĩa kĩonekanire mweri 12 kũracemanio gwake Karura ka Nyũngũ itũra rĩa Mahĩndĩ. Mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũu mũciĩ kwao. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 18. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Family ya Mũtigairĩ Frederick Kamenwa Dan maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mũtumia wake Monica Wanjirũ Kamenwa kana wa Njohĩgu Ndathi kĩrĩa kĩonekanire mweri 8. Andũ maracemania gwake mũciĩ itũũra rĩa Jerusalem, haha nĩ harĩa hakuhĩ na kwa Baristo, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9. Kuma Kirangari Vocational Training Center, County Government ya Kiambu nĩ maratũmenyithia kwĩna kosi irathiĩ na mbere kũheanwo kũu, na nĩ kosi nyingĩ cia andũ arĩa mararĩkirie form 4, na kĩmenyithia gĩkĩ ũngĩkorwo wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ekwenda kũingĩra courses ici no atuone tũmũhe kĩmenyithia gĩkĩ. Maya macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao nĩ ũndũ wa mũgeni. Njĩtagwo Ann Mungai. Thank you. Our secretary tũmũ appreciate wega. Kanisa madukani nĩ mweke mwega mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo. Getha marĩkia Brother James Mũturi oke nĩgetha oe ihiga. Karibuni kanisa madukani. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya. Mũthĩ nyũmba ya baba, gwĩkũgoca. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gwĩkũgoca. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gwĩkũgoca. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gwĩkũhaya. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, aya. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, gwĩkũhaya. Mũthĩ nyũmba-inĩ ya baba, haleluya. Mũthĩ nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo ĩ, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihia baba, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo ĩ, tondũ wewe ndũire na niĩ. Thariĩ ndarara honokia wanga itandũ nyũmba mwana thũĩ na naniĩ tũragia muowe. Jehova nduonaga nduma ĩ, anaka kona kĩrĩma gĩũka kũhingia irĩkanĩro ĩ. Karunanie nangaita maithariĩ ndarora honokia wanga aitandũ Ramana thũĩ na naniĩ yatũra ĩ, guoko kwa Jehova ti kwa njuĩ kwaremwo kũhonokia matũ matirĩ njika ĩ. Tigwa na niĩ niĩ ndarara honokia wa Ngai tondũ nĩiremethe mũno thũĩ. Tatũ ĩ njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ tarĩ atũmwa mecũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ nĩ thiaga ngandĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ngandĩ thĩinĩ wa ngakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe we mũtongoria wa ma. Jesũ arora ratũmwo nĩkenire na gĩkeno thĩinĩ wa roho kĩraitha tha nĩndacokia ngatho nĩ koguo rĩ njĩra ya ma ndathiaga thĩinĩ wa roho ngahoyaga ngandĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ngandĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe we mũtongo amahinda rĩrĩ rĩ ya njamba cia ita ita iria cia mwathani kĩrũa rũna kĩroho makangĩoteka nĩthiaga ngahoyaga thĩinĩ wa roho ngakenaga roho tondũ nĩwe mũtongoria wa matũthiaga hatũhoyaga hatũkenaga. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. God bless you. Karibu Baba Shiko. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Umuthi nĩ mũthenya wakwa wa kuoya ihiga na nĩ no mũthenya wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ kũnginyĩria mwaka mwerũ ona kũndathima na maũndũ maingĩ. Koguo ũtarĩ rĩmwe kwa rĩmwe ũrĩa Ngai agwĩkĩire ũke ũmũcokerie. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ndũire, ndũire, ndũire njetereire ciĩranĩro ciake. Ndũire, ndũire, ndũire ciĩranĩro cia Ngai. Twagĩtigia o mĩeri mĩnini tũgĩke harambĩ, koguo no wega gwĩka mathabu maku ũkĩmenya kĩrĩa ũrenda kũhe Ngai ũkĩambie mweri ũyũ tũrathiĩ. Mwathani amũrathime. Tumu appreciate. Thank you, Baba Shiko. God bless you so, so much. Mweke ũyũ nĩ tũgwĩta arĩa meharĩirie gũcokia kana kũrehe gĩcunjĩ gĩa ikũmi kana ona ngatho ingĩ ũngĩkorwo wĩ nacio. Nĩ ihinda rĩega, nĩ tũkũria Area Dean nĩgetha ahoe hamwe na arĩa megũka. Ĩtĩkĩrai kwaya gũtongoria na rwĩmbo na arĩa mena taithi moke. Karibuni. Mashaitani yanjiriri gũtirĩ ingĩhota gũtũthũkia tũmwĩhokete tũmwĩhoke nginya tene ithuothe andũ ake tondũ nĩ mũtũgitĩri ingĩmũtweni. Baba, nĩ tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩgetha tũkwambararie na tũgũtĩe Ngai, tuge wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũrathimani. Kuma oro kĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ ũtũraga ũtũtugĩte na ũgatwĩka wega, ona ũgatũra ũtwendete mũno mũno, ona rĩrĩa ithuĩ twanaremwo nĩ gũkwenda. Nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe ũrathimĩte andũ aya aku, ũkamahe mawĩra ma kũruta, amwe me biacara-inĩ, angĩ me mĩgũnda-inĩ makĩrĩma, ona angĩ me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Na Ithe witũ wa matu-inĩ, kuma mĩthithũ-inĩ ya indo ciao nĩ moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi kĩa indo iria ũmahete. Ngai mwega na mũtheru, nĩ twagũthaitha nĩgetha we wonaga maũndũ mothe hitho-inĩ na ũkarora ngoro citũ ũgacimenya, wĩtĩkĩre gũka Ngai nĩgetha ũrathime andũ aya aku, na nĩguo Ngai matũre makenetio nĩwe. Twagũthaitha nĩgetha ũtuĩkage riumagarĩro rĩao ona ihũndũkĩro rĩao. Wĩra wa moko mao mothe Mwathani twawĩta mũrathime. Kĩrĩa marĩhutagia reke gĩtheremage kĩhanage mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru ĩgaciara maita igana, nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani, noguo tũragũthaitha nĩgetha ona ũthiĩ na mbere kũmakũmĩra ciana ngiri ingĩ giria gĩkeno kĩao gĩkinyanagĩre, ona magage kũgĩa na gĩkeno kĩa indo iria ũmarathimĩte nacio. Kĩgongona kĩa ũthingu aria maũndũ manene, reke kĩgongona gĩkĩ marĩria rũcinĩ rũrũ Ngai, ona angĩ makĩarĩirie gatagatĩ-inĩ ga kiumia na njĩra ya M-Pesa. Othe Mwathani twamaneana tha-inĩ ciaku nĩgetha ũreke Ngai kĩgongona gĩkĩ marĩria kĩarie maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, nao matũre marathimĩtwo, ona matũre moigaga nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Twakĩmaneana tha-inĩ ciaku, ũmaririkane Mwathani, ũmarathime na ũmeke wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Thengiũ makĩharĩria rĩu nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa Ngai aharĩirie gũtũhe akĩhũthĩra ndungata yake mwarĩ wa ithe witũ Mama Blessing. Wĩigua atĩ nĩ gũtũtungatĩra ũrĩa Mwathani ekũhotithia agĩkũrathima na ithuĩ tũrathimanĩrio hamwe. Ũndũ ũcio nĩ tũkũrũgama bado noruo tũkũheana iheo citũ naruo. Koguo rwĩmbo namba 343, ũka ũka harĩ Jesu, ũka harĩ Jesu rĩu, 343, tũtongorio nĩ kwaya iria ngũrũ nĩ 272, noruo tũkũheana naruo iheo citũ cia mũhothi. Kwaya. wa rĩtwa rĩaku nĩ twanyiha mũno mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩguo ũtwarĩrie. Ndakũhoya ũhũthĩre kĩrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wakwa nĩguo ngwaria Mwathani, nĩguo gũtikagĩe ũmwe witũ ũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa tũkire. Nĩ twerekereria moko-inĩ maku, gĩtuoe rĩu ũtwĩke wega na ũtũrathime, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Karai thĩ, Mwathani agocwo, Mwathani akumio kanitha, Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na ũcio nĩguo ũndũire wake. Haleluya! And that is his nature. Njĩtagwo Priscilla Njeru wa Mũigai, Mama Blessing, na ndĩ mũhonoku nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ anjiguĩrĩire tha, agatwarana na niĩ, akoretwo e mũrata wakwa wa hakuhĩ. Na nĩ ndĩrenda nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ mwerũ mũno, na nĩ ahe kahinda ga kwaria kiugo gĩake nĩ tondũ nĩguonete kwagĩrĩire. Ndĩrenda kuoya kanya gaka gũcokeria our able area dean ngatho nĩ tondũ wa kũhe pulpit yake. Ngai akũrathime. Na inyuĩ inyuothe mwĩtĩkĩrire gũka nĩguo tũrathimwo hamwe, nĩ tondũ Ngai ndatũnganagia andũ ake hatarĩ gĩtũmi. Ndĩna ma ena kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai ena kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mategũkinyĩte tũgĩthomerwo kiugo, nĩ tũthomeirwo ibuku rĩa mbere kuma ibuku rĩa Nehemiah chapter 1 from 5 to 8, na twathomerwo ibuku rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Efeso rĩrĩa ndĩretĩkia nĩrĩo thimu itũ mwaka ũyũ, na tũthomeirwo from chapter 3 16 to 20. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemiah nĩ rĩkoragwo rĩgaĩtwo maita mana, na Nehemiah nĩ rĩaragia ũhoro wa gũcoka kwa Nehemia thĩinĩ wa Jerusalem. Na ũngĩthoma ibuku rĩrĩ still nĩ rĩaragia ũhoro wa Nehemia gwaka thingo cia Jerusalem rĩrĩa ciarĩkirie kũmomoka. Na ibuku rĩrĩ ũngĩrĩthoma nĩ ũkuona ũhoro wa Ezra gũthoma ũhoro wa watho wa Ngai na ũrĩa arĩkagia kwĩra andũ. Na ũngĩthoma ibuku rĩrĩ no ũgũkora ũrĩa Nehemiah arĩ mũtongoria wa Juda. Na thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ mwerũ mũno, ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie nĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Nehemia, rĩrĩa ngoretwo ngĩra Ngai andeithie, rĩrĩa ngoretwo ngĩrĩrora mũtũrĩre-inĩ wakwa, rĩrĩa ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ngwenda kũrĩmenya ngĩambia mwaka, nĩ ũhoro wa gwaka thingo iria imomokete mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ĩrĩa ũcio ũngĩ, thingo iria imomokete mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũkĩambia mwaka no nyende tũrore mwaka ũcio ũrathirire, thingo iria ngoma aramomorire mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twambe wa mbere tũmenye ngoma ndakenaga nĩ mĩtũrĩre itũ, ndakenaga nĩ ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũheaga. Na rĩkĩo ũrona ona hĩndĩ ya Nehemia nĩ gwokire hĩndĩ thingo ikĩmomoka, na kwĩ thingo iria ngoma aratũmomoreire mwaka ũcio ũrathirire, na roho wa Ngai nĩ arandeithirie ũhoro wa tũkĩambia mwaka. Na ngakena mũno nĩ our area dean kũhũthĩrwo nĩ roho wa Ngai agetĩkĩra kũhe pulpit mwaka ũkĩambĩrĩria. Ngenda gwĩtĩkia nĩ Ngai ũrendaga tũigue kiugo gĩkĩ gĩtũtongorie thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũgĩthiĩ na mbere, ũhoro wa gwaka thingo. Na rĩrĩa ũndũ ũmwe ndĩrenda gwĩciria nĩ atĩ gwaka nĩkĩ, gwaka thingo nĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ Nehemia akire. Ũhoro wa kũ rebuild, gwaka rĩngĩ, nĩ kĩndũ gĩakĩtwo gĩgathũka ũkĩenda gũgĩaka rĩngĩ. Either mũciĩ ũgathira ũrenda kũũcokia, ciana ikahurunja ũrenda gũcicokanĩrĩria, kanitha ũkagayũkana tũrenda kũũcokanĩrĩria. Ũguo nĩ ũhoro wa rebuilding, gwaka rĩngĩ. Nĩ gwĩka kĩndũ kĩrakĩtwo gĩgathũka na tũkĩenda gũgĩaka rĩngĩ. Na ũhoro ũyũ wa thingo nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wakwa, ngeciria ũrĩa Nehemia ekire. Na ũndũ wa mbere ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Nehemia, rĩrĩa Nehemia aiguire ũhoro wa rũthingo rwa Jerusalem kũmomoka, akĩgĩa na mũrigo wa rũthingo rĩrĩ. Bwana asifiwe. Sorry. Agĩtuĩka concerned, akĩgĩa na mũrigo. Nĩ ndĩrenda maũndũ marĩa mamokete mĩtũrĩre-inĩ itũ, thingo iria imomokete mwaka ũrĩa ũrathirire, tũgĩe na mũrigo thĩinĩ wamo. Ũndũ ũngĩ Nehemia ekire, akĩgĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ ngũrwaka rĩngĩ. Mwathani akumio. Katũkomire, tũhũrĩrei Jesũ. Nehemia akĩgĩa na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ ekũmũteithia regardless of the situation. Ngai ũrĩa ahoyaga nĩ tondũ nĩ wa ma nĩ ekũmũteithia ake rũthingo rĩrĩ rĩngĩ. Nĩ ndĩrenda mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria tũgĩe na wĩtĩkio na tũrũraihie, tondũ njugaga wĩtĩkio nĩ ta mũgucũki, tũũraihie mũno makĩria atĩ thingo iria iramomorirwo nĩ ngoma mwaka ũcio ũrathirire nĩ tũgwĩtĩkĩria Ngai atĩ nĩ tũgũciaka. Ciana citũ iria iranyuaga bangi itikũnyua rĩngĩ, nĩ tũkũgĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ megũcenjia na mwaka ũyũ megũtungata Ngai. Mĩciĩ ĩrĩa ngoma aramomorire, Ngai witũ nĩ tũkũgĩa na wĩtĩkio atĩ nĩ aramĩcokia mwaka ũyũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa ma. Maũndũ marĩa mothe marathũkire, mawĩra marĩa tũrahingire mwaka ũcio, marĩa twĩharĩirie kũruta mwaka ũyũ, nĩ tũrenda kũgĩa na wĩtĩkio atĩ tũgĩaka thingo ici cia mawĩra maitũ nĩ ikũrũgama rĩngĩ. Ngai aheo goci. Ũndũ ũngĩ Nehemia ekire, akĩandĩka indo iria arabatara mwaka ũyũ. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia gũtirĩ mũndũ ũthiaga gwaka moko matheri, nĩguo kana tiguo? Koguo nĩ ndĩrenda Ngai atũteithie tũkĩ rebuild the walls, tũgĩaka thingo ici rĩngĩ imomokete, atũteithie tũmenye nĩ indo irĩkũ tũrabatara nĩguo mũciĩ wakwa ndũgathire rĩngĩ rĩ, ndĩrabatara gwaka na kĩ? Ciana ciakwa itigacoke njohi-inĩ rĩngĩ rĩ, ndĩrabatara Ngai ũhana atĩa? Ndĩrabatara gwĩka atĩa nĩguo ndikahinge biacara ĩrĩa ngwambĩrĩria rĩngĩ rĩ, nĩ material irĩkũ ndĩrabatara? Ndĩrabatara gwĩka atĩa kanitha witũ nĩguo ndũkagĩe na ngũĩ rĩngĩ rĩ, ta Kristiano tũrabatara gwĩka atĩa? Nehemia akĩgĩa na ihinda rĩa kũrora nĩ material irĩkũ arabatara. Ũguo nĩguo Ngai arenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Na twarĩkia gwĩciria nĩ tũrabatara material, ithuĩ nĩ tũgwĩtwo aki, the builders. Aki rĩ, aki nĩ ma, aki nĩ arĩa makaga. Kĩu ũrenda gwaka wĩ mwaki, tondũ nĩ watua itua rĩa gwaka. Na nĩ ndĩrenda twĩcirie material iria tũrabatara nĩguo tũ rebuild the broken walls, nĩguo twake rĩngĩ thingo iria imomokete mũtũrĩre-inĩ witũ. Na material ya mbere ĩrĩa tũreho Ngai arenda tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ iria tũkũhũthĩra mĩako-inĩ nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani akumio. Tũgĩthiĩ gwaka thingo icio iramomorirwo nĩ ngoma, nĩ tũrabatara kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa igũrũ rĩa ciana ciakwa? Kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nda yakwa nĩ ndathime, ciana ciakwa itikũiywo nĩ ngoma. Kĩrauga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai, atĩ mũciĩ wakwa nĩ gũtũũra. Kĩrauga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai, atĩ wĩra wa moko maitũ nĩ marathime. Material ĩyo no nginya tũthi, okorwo nĩ tũrenda kũ rebuild, okorwo nĩ tũrenda gwaka rĩngĩ kĩrĩa kĩramomorirwo nĩ Ngai nĩ ngoma, no nginya tũmenye kiugo, the word of God, no nginya tũgĩikare hakuhĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, material iria ingĩ tũrenda Ngai arenda tũgĩe nacio tũkĩambia mwaka nĩguo twake thingo citũ iria imomokete nĩ wĩtĩkio. Mwathani akumio. No nginya tũgĩe na wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kĩĩ? Nĩ gwĩtĩkia nginya ũndũ ũrĩa ũtekĩkĩte atĩ nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ũgwĩkĩka, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa ma. Nĩ atĩa ndĩretĩkĩria Ngai atĩ ciana ciakwa nĩ irarĩkirio university mwaka ũrĩa itinona wĩra ũyũ? Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkĩria Ngai atĩ maragire wĩra tondũ wa kwaga kwĩmenya, tondũ wa kũnyua njohi, tondũ wa gũkorwo matarĩ athĩki. Mwaka ũyũ ndĩrenda gwĩtĩkĩria Ngai atĩ nĩ meguona mawĩra, atĩ Ngai nĩ ekũmeka wega, atĩ Ngai nĩ ekũmatua faithful thĩinĩ wa wĩra wake. Mwathani akumio. Ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai atĩ ciana ciakwa itina perform last year nĩ tondũ wa kwaga school fees. Ndĩrenda gwĩtĩkĩria Ngai atĩ mawĩra marĩa ndĩraruta mwaka ũyũ Ngai nĩ ekũmeka wega. Okorwo ndĩrathũkũmaga 100 ngarĩa 120, tũkĩmenye nĩ tũrabatara wisdom, nĩkĩo hihi tũrahingire mawĩra kana nĩkĩo tũragire school fees. Ngai atũhe wĩtĩkia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ niĩ no hote nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga, nĩ akũndeithia ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo hote kũ rebuild the wall. Material ĩyo ĩngĩ tũrabatarania nĩ mahoya na kwĩhinga. Tũkũhotana na maru maitũ. Mwathani aheo goci. Gũtirĩ dustbin. Ya gũikia mahoya ma andũ a Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũretĩkĩria Ngai ũramomokire mũtũrĩre-inĩ waku? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũkũhotana tondũ wa maru maitũ. Gũtiramakania ngoma ĩkĩte bũrũri witũ atĩa, no atĩrĩrĩ, we shall build our country. Nĩ tũkũ rebuild thingo iria imomokete thĩinĩ wa bũrũri witũ na maru maitũ. Gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo abatarĩtio nakĩo ta hekarũ ĩno. Na rĩrĩa wenyerekia wehinga, Ngai nĩ okaga kũrora nĩkĩ kĩratũma ũcaithie hekarũ yake. Na rĩrĩa arakora atĩ wĩnyereketie ũkĩhoera bũrũri, nĩ okaga ageka, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩ. Rekei tũkorwo tũkĩaria ciugo thĩinĩ wa ciana citũ. Ũrenda magatuĩka kĩ? Ũrenda kĩ thĩinĩ wa kanitha wa Ngai? Thĩinĩ wa macukuru maitũ rĩ, rekei tũhoe. Tiga kuga ndũrĩ na mwana cukuru, ndũkũhoera macukuru. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Nehemia tiwe warĩ mwene rũthingo rwa Jerusalem, no nĩ tondũ ndarĩ na roho wa kwĩyenda, akĩgĩa na mũrigo thĩinĩ wake. Maũndũ maya tũrabatara nĩguo tũ rebuild the broken walls. Rekei tũgĩe na ũhoro wa gũteithanĩrĩria. Hutia ũcio ũngĩ, angĩkorwo nĩ kũmũteithia kũhoya, hoya, tiga kwĩyenda. Angĩkorwo nĩ kũmũteithĩrĩria kũ fast, tiga kuga gwaku gũtirĩ na thĩna, ndũngĩ fast. Rekei tũgĩe na ngoro ya Nehemia, tũgĩe na ũhoro wa kwaga kwĩyenda, nĩguo niĩ nawe Ngai agĩtwakĩra thingo iria imomokete mĩtũrĩre-inĩ itũ, onaguo ũcio ũngĩ gũtigatigwo na thutha. Mwathani akumio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. He kĩndũ twĩtaga discerning spirit na inner voice. Ũngĩgĩa na thamiri ĩ muoyo, nĩ ũrĩmenyaga Ngai arenda atĩa. Number 2, kamũgambo kau gatwaragĩria gakoragwo thĩinĩ mũno, karauga atĩa? Ũtuĩte itua rĩa kũ rebuild rũthingo rĩrĩkũ rĩ mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩkĩ kĩu kĩmomokete? No wĩhe time ya gũ stand still, ũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai ũrauga ngere ruti ĩrĩkũ. No ũkore andũ angĩ mĩciĩ yao nĩ yathirire, eta mũthuri na nĩ arenda gũcokia mũtumia, agathiĩ akauga twĩrirwo nĩ tũgwaka mũciĩ, akamũcokia na kũmũhũra. Ũguo kweri nĩguo mũgambo wa Ngai ũrauga? Akiugaga kiugo kĩa Ngai, twĩrirwo twake thingo, koguo ngũgũcokia na gũkũhũra. Ndĩrecira gwĩciria ũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũkuga mĩhĩtwa ĩrĩa mwehĩtire rĩrĩa mwaikaranagia, atĩ Ngai twehĩtire mbere ya andũ na Ngai kana arĩa marĩ ho, atĩ nĩ tũgũtũrania nginya gĩkuũ gĩgatũtigithania. Nĩ tũthikĩrĩriei mĩgambo ĩyo ĩ thĩinĩ mũno wa Ngai. Ũratwĩra atĩa ũhoro wa gwaka thingo iria imomokete mĩtũrĩre-inĩ itũ? No nginya twĩte Roho Mũtheru atuĩke mũtũteithia tũgĩaka thingo. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkĩria atĩ tũgĩthiĩ na mbere na mwako, twetĩkĩria Ngai atũteithie kũ rebuild the walls, maũndũ marĩa ma tũgĩtĩire hinya, tũtigaitĩkĩre ngoma atũikarie kaburi-inĩ atĩ tondũ nĩ ndĩrathĩnĩkire mwaka ũcio. Rekei twarie kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa ndahũrirwo nĩ tũrĩhonagia. Nĩ tũtigei gũikara kaburi ga kwĩiguĩra tha. Reke ngomo amenye nĩ tũĩ kiugo. Rekei twarie kiugo mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũhoro wa mahĩndĩ momũ, Ngai akĩũria atĩrĩrĩ, Ezekiel akĩũrio nĩ Ngai, akĩũria Ngai kana no macoke muoyo. Ngai amwĩrire atĩa? Ezekiel erire Ngai, we Ngai nowe ũĩ. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, marĩrie kiugo gĩakwa na nĩ megũcoka muoyo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũmĩte mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũmomokete mũtũrĩre-inĩ waku? Warĩrie kiugo kĩa Ngai. No wĩre nĩ ũgwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkia we are the beneficiary of the work of the cross. Ũrĩa warĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgunĩka nĩguo. Mwathani aheo ũgoci. Twĩ hamwe kana nĩ tũcũngire? Tũhũrĩrei Jesu rũhĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrĩonire thĩinĩ wa Efeso. Nĩ wega gũkorwo thimu itũ nĩguo ndĩrenda gwĩtĩkia mwaka ũyũ. Na nĩ tũthomeirwo a Efeso 3 from verse 15 to 18. Na maya nĩ marũa mandĩkirwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Efeso, akĩmonia ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara na Ngai. Na ũrĩa mangĩhanda wega thĩinĩ wa maũndũ ma Ngai. Na thimu itũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kũhandwo wega maũndũ-inĩ ma Ngai. Ĩndĩ ũcio ũngĩ, kũhandwo wega maũndũ-inĩ ma Ngai. Ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa Timotheo. Ũngĩthoma ibuku rĩa Timotheo nĩ ũkuona atĩ Timotheo nĩ arĩ na mũtũrĩre mwega. No ũndũ ũmwe ekaga, nĩ augaga atĩrĩrĩ, ti niĩ mwega, nĩ cũcũ witũ na mami witũ mahandĩte wega, deep rooted. Arĩ na mũthingi mwega kuma rũciaro rwake. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mwaka, nĩ tũrenda tũrore maũndũ marĩa tũkwenda twĩhande thĩinĩ wamo, nĩguo tũhote gũtwarana na Ngai na tũhote gwĩtiria huho iria igũkorwo igĩũka mwaka ũyũ. Tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga maũndũ no maingĩ makoraga andũ arĩa thingu, no Ngai nĩ okaga akamahotanĩra kũrĩ othe. No nĩ kũrarũma atĩrĩrĩ, ũhandĩtwo mũthingi-inĩ ũrĩkũ? Mwathani agocwo. Na lesson ĩrĩa ingĩrenda tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ atĩ nĩguo tũhote gwĩtiria maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtũkora mwaka ũyũ, mũthingi wa mbere tũrenda tũhandwo thĩinĩ waguo nĩ kiugo kĩa Ngai. Jesu agĩtorania akĩra ngoma, it is written. Wĩna kiugo thĩinĩ waku, wĩna mũthingi ũhana atĩa thĩinĩ waku, atĩ mũndũ oka gũcogotha-rĩ, nĩ ũkũmwĩra it is written. Atĩ mũndũ oka akwĩra gũtingĩhotekeka-rĩ, nĩ ũkũmwĩra kiugo gĩkĩ gĩtikoragwo na kiugo gĩtagwo impossible, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ kĩhoti. Rekei twĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩguo tũhote gũtoria na tũhote gwaka thingo na maũndũ marĩa mangĩtũgĩtĩra hinya, mĩri itũ ĩkorwo ĩ mĩrũmu thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda tũhandwo thĩinĩ waguo mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa wendo. Maita maingĩ nĩ tũkoragwo tũritũhĩirwo nĩ kwenda andũ angĩ, tondũ andũ angĩ nao makĩaria ũhoro waku no irumi, no kwaria matiendekaga. Twahandwo thĩinĩ wa wendo, nginya andũ acio matũgiaga mĩtũrĩre-inĩ, arĩa mokaga magekĩra ngoro yaku ruo, nĩ ũkũhota kũmenda. Na rĩrĩa mwacemania nao, ngoro yaku ndĩkũigua ĩna thĩna, nĩ ũkũhota gũthiĩ no tha ndigatiga kuga ũrĩ mwega. No ndũngĩtuĩka nĩ wacemania na mũndũ tondũ wa ũrĩa gwĩkĩte, rwĩmbo rũu ũkũinaga ũgatiga, ũkamba gwĩciria ũrĩa aragwĩtire, ũrĩa aragwĩkire. Ngai wa muoyo nĩ atũteithie tũhandwo wendo-inĩ, nĩguo twahandwo wendo-inĩ, ona moka marĩkũ, ona matuĩka atĩa, no tũkũgĩa na kũmenda, na Ngai nĩ ekwĩgocithia mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda Ngai atũteithie tũhandwo thĩinĩ waguo nĩ ũhoro wa ũrũmwe, unity. Thĩinĩ wa Psalms 133 kiugaga atĩa kĩrĩkanĩro? Nĩ ũhoro wa gĩkeno atĩa andũ a nyũmba ĩmwe gũikara mendanĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩnjĩraga, itoĩ kana nĩkuo gĩaku gĩkwĩraga, atĩ Ngai akomandaga blessings where there is unity. Kũu nĩkuo Ngai athagĩrĩria irathimo. Rekei tũhandwo wega thĩinĩ wa ũrũmwe, nĩguo Ngai oka tũtikamiss. It is very unfortunate, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũtũrĩte wetereire Ngai, rĩrĩa aroka gũgũikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku, agakora nĩ hĩndĩ tũrarũa, agakora nĩ hĩndĩ twĩ ũrũmwe, agacoka na irathimo ciake. No tũngĩkorwo tũhandĩtwo mĩri ĩno, karũhuho karĩũkaga gakahĩtũka, nĩ gatu, no gatigũtwenyenyia, gatigũtweheria, nĩ tondũ nĩ tũhandĩtwo deep rooted thĩinĩ wa ũhoro wa ũiguano. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa giving, ũheani. Ngai atũteithie mĩri itũ ĩkorwo ĩna ũheani. Ta rĩu tũretio mbeca cia mũcatha, tũngĩkorwo tũtarĩ ahande nĩ tũkwĩyũria, he kaĩria ndini nake nĩ mwĩtia-ĩ, o mũthenya gũtwĩtia gũtwĩtia gũtwĩtia. No tũngĩkorwo tũhandĩtwo thĩinĩ wa giving, tũrĩheanaga without complaint, tondũ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ witũ, ũndũ ũcio nĩguo ũrarurumũka. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku? Nĩkĩ ũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo? Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ũngĩenda kũmenya mũndũ wega, tũngana nake bara, ta nĩ ũmwĩte ngũitu, nĩ ũkũmenya mũndũ ũcio nũ, tondũ kĩrĩa egũgũcokeria kĩu nĩkĩo gĩ thĩinĩ wake. Nĩkĩ kĩraruruma thĩinĩ witũ? Tũngĩgĩa na roho wa giving, ndũrĩ hĩndĩ ũkona mũndũ ũngĩ agĩcaya wage kũmũteithia. Ũigue hinya kũrutĩra wĩra wa Ngai. Ta rĩu nĩ tũreharĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ĩrĩa ĩ mbere itũ ya mũcatha, na nĩ ndĩretĩkĩria Ngai nĩ agatwĩka maũndũ manene. No nginya twambe tũkorwo tũhandĩtwo thĩinĩ wa giving nĩguo tũtikanaigue tũkĩritũhĩrwo. Koguo na tũkĩneana indo citũ ĩgakorwo ĩ so easy nĩ tondũ twĩna ũndũ ũcio thĩinĩ witũ. Ingĩiga gĩkombe kĩa maĩ ha, kĩna maĩ haha kĩgwe ngĩendaga kana itekwenda, ũndũ ũrĩa ũkũhanĩka nĩ ũrĩkũ? Ingĩiga gĩkombe kĩna maĩ haha kĩgwe rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Maĩ megwĩka atĩa? Ũguo nĩguo ngũmenyaga mũkũhe anja, no ũguo tiguo. Ingĩiga gĩkombe haha kĩgwe kĩaitĩka maĩ nĩ tondũ nĩ kiuma na maĩ. Ko gĩtiuma na maĩ nĩ kĩngĩita maĩ? Koguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩrĩitĩkaga watuĩka triggered, wanyenyio. Koguo rekei Ngai atũteithie tũhandwo wega mĩthingi-inĩ ĩrĩa mĩega, nĩguo nginya twoka gũtingithio kĩrĩa kĩrĩrumũkaga nĩ kĩrĩa kĩrĩrutaga mũtararĩko mwega thĩinĩ wa Ngai. Tũhũrĩrei Jesũ rũhĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩenda Ngai atũteithie tũkĩambia mwaka tũhandwo thĩinĩ waguo nĩ ũhoro wa kũiguanĩra tha. Nĩ twagire tha thĩinĩ witũ, no Ngai nĩ atũteithie tũkĩambia mwaka tũkorwo na tha thĩinĩ witũ. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ hĩndĩ tũracokia ciana thukuru, arĩa tũragĩthomithia ciana. Na ũngĩkorwo ũhandĩtwo thĩinĩ wa kũiguanĩra tha, ndigwĩciria no wone neighbor yaku atĩ ndanacokia mwana thukuru tondũ wa ciringi 1000, ũhĩtĩke ũkiugaga he magĩciara nĩ mamenyaga magathomithia nakĩ. Kĩauma thĩinĩ waku tondũ ndũrĩ na tha. No korwo no ũkorwo ũhandĩtwo thĩinĩ wa tha, ũgũthiĩ ũmere atĩ ndĩraigua atĩa, kei mũkarĩhĩre mwana thukuru. Nĩ tondũ mwana nĩ wa bũrũri, mwana nĩ wa itũũra. Agĩtuĩka president rĩ, kaĩ ti ithuĩ tũgateithĩka? Atuĩka ndagĩtarĩ ti ithuĩ tũgateithĩka? No no nginya tũkorwo tũhandĩtwo thĩinĩ wa tha, tũtuĩke a kũiguanĩra tha. Na kiugo gĩkĩ kĩrakinyĩra mandagĩtarĩ atĩ matirĩroragĩra mũrwaru in the name of money, atĩ ndũngĩoya mũrwaru ũthondeke tondũ ndarĩ na mbeca. Ngai nĩ aheanaga. Twekĩrwo tha thĩinĩ wa itũ, twahandwo thĩinĩ wa tha, tũtirĩroraga ũrĩa ũngĩ agĩthĩnĩka. Ũkaria ciake, ũrĩoyaga ikinya rĩa kũmũteithia na rĩa kũmũhoera Mwathani aheo ũgoci. Na twarĩkia gwĩka maya mothe, nĩ tũkũhota ũtungata witũ thĩinĩ wa Ngai nĩ ũgũtũhũthĩra tondũ wa maũndũ marĩa marĩkoragwo makĩruruma thĩinĩ witũ, tondũ wa mĩthingi ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo. Ngai atũteithie tũgĩthiĩ na mbere na mwaka, tũkuanĩre mĩrigo, tũhoyanagĩre, tũiguagĩrwo tha, na tũtigaikie moko nĩ thingo iria iramomokire. Ngai wa muoyo atũiguĩre tha, tũtige gwĩtĩkĩra gũikara kaburi-inĩ, tuge enough is enough. Ngoma ndũgũtũ intimidate rĩngĩ, nĩ twarega kũnyũrũrio nĩwe ngoma, nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkenie Ngai witũ, nĩguo nake egocithie thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. No ũhote, no ũhote Jesũ, no ũhote, no ũhote Jesũ, ithuĩ tũngĩhoya. No ũhote Jesũ, no ũhote, no ũhote Jesũ. Wĩ hau na thingo ciaku nĩ iramomokire mwaka ũcio ũngĩ, ũraigua ta wĩ ta ũhonokio waku ũtegũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marakũrigicĩirie. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega ũkĩambĩrĩria mwaka, reke twake thingo icio cia ũhonokio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũkũgeteire hinya? Ngai witũ ena hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda twĩtĩkanĩrie nawe mĩaraho ya ũmũthĩ igũrũ rĩa hinya na wathani ũrĩa Ngai ahete mathaa maya, atĩ tũkĩhoya Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ igũrũ ritũ. Ngai nĩ agũtũhonia, Ngai nĩ agũtũkũra, nĩ agũtũkũrĩra ciana citũ, nĩ agũtwehereria memenyi. Nĩ ndĩrenda woe guoko gwaku igũrũ tũhoe hamwe, na nĩ tũĩ Ngai nĩ agwĩka nĩ tondũ nĩ watha. No ũhote, no ũhote Jesũ, no ũhote, no ũhote Jesũ, ithuĩ tũngĩhoya. No ũhote Jesũ, No ũhote, no ũhote Jesu gũtũhonia. No ũhote Jesu gũtũhonia. No ũhote Jesu ithuĩ tũngĩhoya. No ũhote Jesu, no ũhote, no ũhote Jesu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twakwĩhokera mũno makĩria mĩtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũrĩithia na watwĩra twakwĩhoka na twahandwo thĩinĩ waku atĩ nĩ ũgũtũteithia gwaka thingo iria ciothe imomokete mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tũrakũhoya twambararie wĩtĩkio witũ na tũgwĩtĩkie mũno makĩria atĩ Ngai we ũiyũirwo nĩ tha makĩria nĩ ũgũtwĩka. Ndĩrenda kũnengera ndungata ciaku iria cioya ũhoro wa ikinya rĩa wĩtĩkio. We wonaga hitho-inĩ mũno Ngai wakwa. We Ngai wa Isiraeli ũkaga ũgatirĩra andũ aku. Kũrĩa ũracerire ũrekire wega. Cerera ndungata ici ciaku nacio thingo iria ciothe imomokete mĩtũrĩre-inĩ wao. Ngai wa Isiraeli nĩ ndakũhoya ũringwo nĩ tha ũke ũmateithie gũciaka rĩngĩ mateithĩtio nĩ Roho waku mũtheru. Na ithuĩ Ngai ũkirĩrĩrie gũtwĩka wega na gũtũrathima. Kanitha waku wĩna mabataro Ngai, ithuothe twĩna mabataro, ũkũmahingie kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia we Ngai mwĩhoko witũ, nĩ tondũ no ũhote twakũhoya. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani ithuĩ na indo iria ciothe tũkoragwo nacio nĩwe ũkoragwo tũhete, tondũ na ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Na wacoka watũmba tũhianaine nawe, ũgĩtũhe kĩhoto gĩa gwathaga thĩ na kũmĩrutagĩra wĩra. Na nĩ thĩinĩ wa wathani-inĩ ũcio na wĩra ũcio Mwathani tũrutaga, tuonete indo cia gwĩteithia mĩtũrĩre-inĩ itũ, tũkarĩa, tũkanyua, tũkehumba, tũgakoma, ona tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe twendete gwĩka. Na Ithe witũ wa matu-inĩ mĩthithũ-inĩ ĩyo tũgoka tũkamũra gĩcunjĩ kĩmwe gũka nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩ mũhothi wa kwĩyendera. Twagũthaitha nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ twakũrutĩra rĩ mũhothi wa kwĩyendera, ona ũrĩ mũhothi ũyũ wa mwako ũrĩa tũraka na wĩtĩkio mũnene. Toguo watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wĩtĩkio ũhana mũgucũki, no tũhote kũũgucia nĩgetha tũũraihie. Mwathani tũteithie kũraihia wĩtĩkio igũrũ ritũ igũrũ rĩa project ĩno, na nĩgetha Ngai tuone guoko gwaku. Wĩtĩkĩra Ithe witũ wa matu-inĩ kwamũkĩra iheo ici, no tũteithie ithuĩ kwĩruta ta igongona rĩ muoyo, tondũ no tũrute magongona ma mbia na mbũri na ng'ombe na mage gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku nĩ tondũ wa kwaga kũruta ngoro citũ. Mwathani tũiguĩre tha nĩgetha tũrute ngoro citũ ihana ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka, na igongona rĩ muoyo mbere yaku, nĩgetha naguo kĩgongona gĩkĩ kĩarie nĩ tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twagĩtuga. Ikarania hamwe na ithuĩ, no tũrathime na ũtwĩke wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Inyuĩ thĩ na araika, nĩwe mwega nĩagathwo. Tũtanahoya kiumia gĩkĩ tũrathiĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ, na nĩkĩo tũkoragwo na gĩathĩ. Na ngwĩciria nĩtũriganĩirwo kwanĩrĩra nginya service-inĩ ya gĩthũngũ, koguo andũ meharĩrie arĩa mamũkagĩra na arĩa matakĩrĩ kuo tũmaririkanie. Rekei tũhoe. Jehova Ngai, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno na tũgakwambararia, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũroraga ngoro citũ thĩiniĩ, o ta ũrĩa Ezekiel oigire atĩ we nĩwe ũtuĩragia ngoro cia andũ ũkamenya maũndũ marĩa mahithe mũno thĩiniĩ wacio. Nĩ tũkwenda gũkwambararia na gũgũtĩĩa mũno Mwathani, tondũ nĩ ũtũtuĩrĩtie na ũgatuona. Na Ngai nĩ ũtũkorete kũndũ kũingĩ mũno tũramomorirwo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Kũmwe Ithe witũ wa matu-inĩ tũremomora tũkĩendaga, kũrĩa kũngĩ tũramomoka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratũrigicĩirie. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ watũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ tũgĩe na mĩĩto ta ĩrĩa yarĩ na Nehemia ya gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu. Mwathani, tũiguĩre tha nĩgetha rĩu twaingĩra mwaka ũyũ wa 2024, Ngai ũtũteithie nĩgetha tũcokererie thingo iria imomokete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha we Mwathani wone handũ ha gũikara. Watũririkania atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ twĩ mwako-inĩ no mũhaka tũmenye kĩrĩa kĩrabatarania, na nĩgetha tũthiĩ twethe kĩo arĩ kĩo indo iria ciagĩrĩire cia mwako nĩgetha twĩtwo aki. Mwathani, tũiguĩre tha, tũhande wega kiugo-inĩ gĩaku Ngai, tondũ ũguo noguo watũririkania atĩ tũikare tũhandĩtwo wega thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, na nĩgetha wĩtĩkio witũ ũrutage wĩra na ũciarage maciaro, nacio ngoro nyingĩ ikanyotokaga nĩ tondũ wa kĩrĩa ithuĩ tũrĩtherũkaga. Tuwe moko-inĩ maku. Twagũcokeria ngatho Mwathani, tũgĩkũnengera ciana citũ iria ikahingũra cukuru kuma mũthenya wa Jumaine cia form 1, twamanengera na tha-inĩ ciaku, ona arĩa mahingũrĩte na arĩa megũthiĩ thutha ũyũ, othe nĩ twamatega tha-inĩ ciaku, nĩgetha mũthamaki wa ũnene we ũikaranie hamwe nao, ũmamenyerere Ngai, ũmagitĩre na ũmarĩithie. Megũthiĩ gũkora ciana ciumĩte kũndũ gũtiganĩte, ciana ciĩna mĩtũrĩre ĩna ngũrani. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twagũthaitha nĩgetha ũmaninĩre roho wa guoya ũrĩa ũngĩtũma maingĩrio maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire, no ũmateithie kũrũgama wega. Aya Mwathani twamahitha thakame-inĩ yaku, twamekĩrĩra rũirigo rwĩ mwaki, atĩ kĩgongona kĩa ũthingu nĩ ũgũtwarana hamwe nao, na nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmarĩithia na nĩ ũkũmamenyera. Na twamarathĩra atĩ thutha wa mĩaka ĩna Mwathani nĩguo makoima cukuru. Roho ũrĩa ũkaga wa gũtũma ciana irege cukuru nĩguo twaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ tũĩ ũyũ nĩ mũbango wa ngoma wa kwananga destiny ya ciana iria ũtũhete. Mwathani, twagũthaitha atĩ destiny yao ona arĩa marĩ cukuru marathiĩ na mbere, even in the universities, their destination will not be shattered by the evil one, no nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na nĩgetha Ngai o mũndũ akoimĩrĩra kũrĩa wendaga oimĩrĩre na agatuĩka kĩrĩa ũkwenda atuĩke. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa aciari aya na ũrĩa ũkoretwo ũgĩ provide finances gatagatĩ-inĩ ka ihinda iritũ mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani, nĩ tũgwetereire na tũgakwĩhoka atĩ tũkũhanda na riũa na tũgethe, tondũ we wĩ gĩtĩ-inĩ na ndũgarũrũkĩte. Kĩgongona kĩa ũthingu nĩ twakwambararia na twakũnenehia na twerekereria moko-inĩ maku Mwathani, na twagũthaitha nĩgetha warĩrie mĩtũrĩre itũ nĩguo ĩgũciarĩre maciaro na ĩgĩe na mũtararĩko mwega wakinya gĩtĩ-inĩ gĩaku, nawe ũgakenio nĩ ithuĩ ũgatũrathima. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ ona tũtongorio na mawĩra-inĩ marĩa mangĩ mothe tũkũruta na kũrĩa guothe tũgũthiĩ afternoon ya ũmũthĩ ona ibada iria ciothe tũgũthiĩ, twakũhoya Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũtũre mwendetwo nĩ Ithe witũ. Twakinya hau nĩ twarĩkia service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ mũthia, na nĩ ngwenda gũthaitha atumia tafadhali nĩ mwĩ nĩ tũrathiĩ mahoya. Na rĩu wona mwaima tũtinde tũkĩmwĩra cokai cokai cokai, noguo tũgũte mahinda maingĩ. Kindly akorwo wĩ wa matha na nĩ ũthuranaga, wĩtĩkĩre ndũkae gũkĩra mũrango ũrĩa. Athuri othe moime Ithuĩ tũtigwo tũtikuma tũtikũ recess, no kwaya ĩkũ recess nĩgetha ĩthiĩ ĩcenjie uniform nĩgetha tũthare mahinda. Atumia no tũhote gwathĩka, no tũhote gwathĩka. Tũkuona ũmũthĩ kiugo mwena ũrĩa kĩrarutĩra wĩra, koguo no ngorwo akĩrĩ na kathĩna ga kũrega gwathĩka, rũthingo rwĩke atĩa? Tũcokererie rũthingo rwa wathĩki nĩgetha tũhote kũrĩkia na ihenya na tũhote gũthiĩ mahoya kũrĩa tũrathiĩ itũra rĩa Nazarethi. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo 431, Mwathani witũ tũrathime, iria ngũrũ nĩ 331. Mwathani witũ tũrathime tũhĩke na thayũ, tongorio nĩ kwaya.